Kũhumbĩrwo kwa rũbaũ rũrĩa rũronanagia ĩno nĩ Mbagathi Way nĩ kĩambĩrĩria kĩa rĩu barabara ĩno ĩrĩtagwo Raila Odinga Way, meharĩrĩria ma gũcenjia ibandĩko cia rĩtwa rĩayo magĩthiĩ na mbere. Ũũ nĩ thutha wa mbunge ya Nairobi kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcari cia mbunge ya Nairobi Peter Imotok, ũrĩa wendekithĩtie barabara ĩyo ĩcenjio rĩtwa na ĩcoke gwĩtanio na Raila ĩta njĩra ya kũmũcokeria guoko. I gave my view in Parliament when this motion was brought by the leader, the whip, minority whip, Peter Imotok. The reason why we named Raila Odinga Road is because of what he has done for this country. You remember this road was constructed in the year 2005. Since that time, Emily, you can see there is no portal all the way from City Mortuary to this place where we are standing today. There is no portal since 2005 and it has never been repaired. And this is what Right Honorable Raila Odinga was intending to do in all Kenyan roads. Gĩtũmi kĩnene gĩa kwaga gũcenjio kwa marĩtwa ma imwe cia barabara, atongoria amwe makoretwo makĩendekithia ciĩtagwo marĩtwa mao, akiuga magaga gũcenjio amu matikoretwo makĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Kwa mũhano, Dick Road ĩrĩa yendaga gwĩtwo Francis Atuli Road. The process of naming a road is simply a member of the county assembly comes in, you bring a proposal before, it's called a legislative proposal, before the county assembly, and you give the reasons why you want to name. Even me, why do you want to name? But before you get named, you must say what you have done for this nation. Kama sisi wananchi tutakuwa tunakumbuka kama Raila Road, hata Raila kiritaya tutakuwa tunamkumbuka kama Raila Road aliacha hapa Nairobi. Haya ni kitu mzuri sana kwa wananchi wa Kenya. Sasa hiyo kusema Raila Road, hiyo sasa hii kwa kitu mzuri, kesho tu ingeitwa tu Mbagathi Road. Hata hiyo maoni ya kusema Raila Road, mimi sioni kama iko mzuri hapo. Raila Odinga ni mũtongoria wa kana ũrĩa rĩtwa rĩake rĩtanĩtio na barabara mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.